Uno mwenye ukora wa mwenene 2 years ago. Ni 3 years ago, kani 2 years ago. Nikegwa kekile. Kwa ina githurano. Oh, haya tu. 9th of August. Miaka ire methiru. 2 years today. 2 years today adu ni mathire na magikia kura. 2 years today. Tajikira ithabu ria riri kuma muthenya ucio korwo wigaga ciringi 500 muthenya. Ungire na mbeca cigana. Orori ukamau. Kuma twathurana ri. Korwo tigaga ciringi 500 every day. O muthenya ri. 500 shillings. Ungire na mbeca cigana. 365 times 2. Igena na 300 ma 65. 300 ma 65 ri. Oya 60. Gaya na 60. Oh, gaya na 60. Ungire na ke? Ithathatu. Ungire na ng'ombe ithathatu. Ungeroka kugura handu njau ithathatu. Cia 60 njega biũ maheifa. Maheifa. Mori. So oiga 500 kuma umuthi, tukinyiria 2026 ri. Ona. Nĩ ukahota kugura kindu gĩgũtũra ũrĩagĩra ta kothi. Nona ni 500 no ona igana ona meri ni nini but matuko maita macio nikio githomo kiria ndathi na mbere githomithagio ni njamba etagwo Francis Mwangi aruta ira na bengi ndikumegwata ni iriku uhoro wa thiko nyingi ukaiga kanyamu kanini matuko maingi correct ugakora wina mbeca ndukende wika maundu manene na muthenya umwe abake na wika tundu tunini na mithenya mingi one tunini o muthenya kanini o muthenya kanini o muthenya kanini ihinde rina rigithira ri nukona uria gwakorwo hana taru githiti miaka iri exactly kuma tweka atia twathurana exactly 2 years muthenya twikire kura ni twamutha twari ho hangai ari na ngai ari hinya na tuyite muoyo kaundu kanini ka o muthenya kanini ka o muthenya thiko nyingi igithira kaundu kau kanini wika kwa muthenya gako kirima gako ge kiundu kinene. God is good all the time. And all the time come out. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Ngai ni mwega. Hende ciothe. Na hende ciothe. Ngai ni mwega. Ona Jacqueline wa wira wa Njeru ni uyu uguo. Jacqueline wa wira Njeru. Ni uyu ati Ngai akwe mwega hende ciothe. Niki ndirona tari mtoto wa mhadhiri pia. Ni mtoto wa mhadhiri. Na Jacqueline wa wira Njeru. Consider it done. Good. Na ndigokeria hau. Ngai ni mwega. Hende ciothe. Na hende ciothe. Ngai witu akoragwo mwega wa githinji. We na ni ri. Ni ithuĩ tucenjagia na riri na uria kuhana. Na reke ngwire. Kira zambe thomere muhari. Oh, thome kamuhari. Yes. Haya. Nguthoma kuma kuri Dan Mukurino wa Kiandu Tuthika. Dan Mukurino wa Kiandu Tuthika Kiambu, good morning. Aratura tuthome Isaia 41 muhari wa 11. Andu aria othe makurakaragira magagukirira ti theru ni magaconorithio na manyararithio. Aria maruaga nawe magatuita ota kindu hatari na magatuika ota kindu hatari na mathire biu. Ate Isaia 41 muhari wa 11 rauga andu aria othe makurakaragira magagukagirira ti theru ni magaconorithio na manyararithio. Aria maruaga nawe magatuika ota kindu hatari na mathire biu. Mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwa riake ria muria ritwa rigocagwo tene na tene. Amen amen kama unani gotuike guo. Thengio muno. Dan Mukurino kuma Kiandu Tuthika Kiambu ne kamuhari kau ka rucine. Yes Kamau. Good. Riu ri muthenya waira gwa gitinda kimbikimbi. Kimbikimbi ni kuga ni gutengera na kuhiuka guku tauni. Guku Nairobi ya Nairobi ya gatagati. No he kindu kimwe giacoka kia yumiria na nguga gitira twira ati mirurungano no ndina ria ndirare na thinga uria rafangitwo tondu kurafangitwo gukorwo na mirurungano ikoro mother of all demonstrations. No kuringana na gatheti iria tarire ati irari it flopped badly na kudukara tukurai na mirurungano no guku Nairobi gatagati kuria kugikoragwo na hotspot cia mirurungano twari horo wa town iria ingita Githii Kakamega Eldoret Karatina Mombasa Githumo kurari
andu marautire biacara ciao o kawaida. Gen Z a Mombasa maraugire ni maiganire na Ali Hassan Joho gukorwo thirikari-ini uguo kou matino na bata wa kuandamana marauga ni maraiganire koguo Mombasa riu ni kuhoreru. Ningi thiriti ino ya President Ruto na mutongoria wa ODM Daily Nation niguo iratwira Raila Odinga ironeka ta ya irathie igitumaga maandamano mathate kuhorere koguo nikio rona ira matirari uria makoretwo na hau kabere tondu he maundu president yekete ni abunjete cabinet anekamurwo ni manyitana na Raila hena andu Raila kuu thiini maundu mau mothe mekikete ri koratukana matumite maandamano maya magethinga. The deal between President Ruto and ODM Chief Raila Odinga seemed to have dampened demos. Ati thinga kana hinyore urari ho riu hatire ona mutindikiririo tuge mushinikizo one riu kurari na andu metagwo pockets of protesters. Pocket riri nitaka kundi hau kundi haria gakirietie kasimo gakaharagana gakaga riri hinya wa gucoka riu andu ni mararigwo gukurorwo naku tondu they were pushing for more reforms kira marendaga kiria andu marapushaga kana andu aya maratika mararunganaga na ndecokire kumaka muno by the way Kamau na titikire uria kuri buri wa Kenya ri ti andu ingi makoragwo Twitter ungithie Twitter na wiciria bururi ni kuheo rahia ungithie urore Twitter na uthikirie spaces wata wiciria bururi ni gwakana urakana kubetiguo andu ingi meko maundu-ini mangi ni uria kiririe ndakiragia andu mwaga kurenda riaigua atara matiroi ona maraiguire ati kwina ni kuroko ona maramenyerecio na media andu matimenya maundu maingi njoroge wona mukirumana na mundu umwe ku handu kana mukiaraniri na mundu ri ukona gatari andu aingire no kora mundu umwe murakarania nake aratinda akiandika ti andu matinda nyamu-ini icio taru irani ndatinda ngeciria uria ngurima waru na roko waru iretwo Markis itoro waru iretwo Markis by the mwiro reri wona waru itogwo Markis umirime ni ere nikugura tumiguraga nja wa bururi na tugeke tikemenyithia nikukombora iguragwo na kuria nja wa bururi no guku Kenya no irakura muno kuma na ikuru gucoka na thutha ndeto yo ningucira muno na kionyo na andu aharia magumu tuona uria waru yo tungemerima Markis MARKS ina beca taki kuria Meru gavana Mwangaza ria gatatu ari kuhagurwo na kuku Meru tatwire yo andu ba Meru anto ba Meru mundu angigatwa maita matatu ri mundu angiuraga nyungu maita matatu guthiaga atia maita matatu anto ba Meru tatwire ite twandikire namba itu SMS 2248 na no thiginya YouTube channel itu ya Inoro TV twandikire niki kiraria kenge Meru what is your tondurure MCA anyu ni marahagurire gavana wanyu ritha kaigana ria gatatu na tukoma aigire aikarite miaka igana iri twagithuranire to umuthi ri koguo no tuge ikarite miaka iri akaigatwo maita matatu ati maita matatu ni moigatitwo kwa ihinda ria miaka iri. How can you then kai kurathi atia niki kina thina ni Mwangaza wina thina kana ni MCA haya nitukuigua ndeto cia Stella Lagat nikikiratumire aimwo giti ni uri rari mwe tu utanahitukio no gatheti ya The Standard iratura Ruto's team of rivals mati tiatene kwa dana medaine acha tondu no igwo ODM ni atonya thiini no igwo President William Ruto na andu ake onake etiguo Kenya Kwanza riu ino thirikari ndieto kumetate Ruto etire ya Uhuru agithia Raila Mogrer ino yake na ndira methera ritwa riayo no arameta broad based no broad based yo no gemegaria komisharia ritwa ringi na rithi kuri no coalition etiguo no ihona coalition ni handshake rikura tukatuketere tukiona wira uria mekuruta ni arambira aramahe msomo aramera nie mundu kwetia uria muingi urenda ti murata wakwa ndio muoka kurehe kindu gitagwo good governance na uheani motungata kwi muingi na murwe na ungumania wanyu na ungumania nduri murata wako ni haku mwande ni haku wanyitwo wanekana ndroheana motungata uria kwagiriire ndugoke kundirira ni haku wira wina guo thi mukarute wira wa gutungatira muingi na bururi wa Kenya umuthi ni thagire na nithuginya thenya tugukorwo na ndagitari na tinda ni mutaramu wa maundu megi uhoro wa mirire miega na uhoro wa urito tondu turonire urito ni mwe ya kindu kiria kiratuma kirakosa ndingi makorwo mena mirimu korwo na urito wa mwiri tukorwo na neri tukorwo na keitha ria thaa igire agituonia thina wa urito na uria mundu angihurana na urito ucio ni tukori uhoro wa guthairira kana guthaitira arwaru na muno murimu wa cancer nitukorwo na Father Dr. Onesmus Kamau wa kuma kuria Dodori Community Center na ndego keika mekona muthuri etagwo Muraga wa Kiere kuma kuria US
he gikundi marambereria kiretwo Kencrass Foundation gĩa guteithĩrĩria arwaru a mũrimũ wa cancer. Amu mũrimũ wa cancer Njoroge naguo utambĩte gutamba nĩ ũratũninĩra andũ aitũ. Mena meciria marĩkũ harĩ guteithia mũingĩ kwĩmenya na ũrĩa kanitha ĩngĩteithĩrĩria andũ arĩa marahatĩrĩrio nĩ mũrimũ ũyũ kĩmiri wa cancer. Amu mũrimũ ũcio wĩkuo kuo tũkorwo na Martin Murage Kiere na Father Dr. Onesmus Kamau kuma kũrĩa Dodori Community Center nĩ kũrĩa mwena wa Naikuru agĩkundi gĩtagwo Kencrass Foundation. He mũndũ atwĩra endete inoro mũno Kamau. She's unwell. Emmanuel, lakini for the love I have for Timinoro rushini imebidi nimebane na blanketi kwa kiti. Salimia Kama. Kama amesalimika na utapona. Eta kwa Sharon mtoto wa mama ekurugita kwa Embu. Sharon mtoto wa mama urohona nohone na ihenya. Get well soon. Sharon mtoto wa mama get well soon. Na thank you muno nĩũndũ wa wendo mũnene ati nginya utekũigua wega gathio harĩa gĩtĩri na mũrengeti wĩrora inoro rushini. Na nĩ ũkũhona thank you. Kũrũagĩra. Thank you. Asante. Reke tũcokerere na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Niwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania nĩ njĩtĩkĩrie gũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Maabitha a borithi na a DCI nĩ marahithũkĩire na gũthiũrũrũkĩria nja ya mũciĩ wa mũhũri biacara ũrĩ gatũ Jimmy Wanjigi na kũrerĩkana ngari ĩmwe mũthemba wa Prado TX ĩrokire na thibidi nene na gũtigwo nja wa kĩhingo kĩa Wanjigi na arĩa mararĩ thĩinĩ marora. Thutha ũcio maabitha a borithi nĩ marokire na thutha ũcio gũtabania mĩũngũrũrio ngari-inĩ ĩyo na kũruta nguruneti 4. Gĩtonga wa Wambũi marĩkĩtwo wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kĩhĩri kĩa maabitha a borithi na DCI mena uniformu na angĩ matarĩ nĩo magũthiũrũrũkĩirie mũciĩ wa mũhũri wa biacara ũrĩ gatũ Jimmy Wanjigi mwena wa Mũthaiga Nairobi. Kũringana na wakiri wake Nelson Osiamo, Wanjigi arokire kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya andũ ethĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ. Kũringana na wakiri wake Nelson Osiamo, Wanjigi arokire kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya andũ ethĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi ona gũtuĩka igeria rĩake rĩthatirio nĩ maabitha a borithi. Today we left in the morning to go and participate in the Mandamano together with Willis Otieno, and obviously as expected the police were repulsing people and he was repulsed and they trailed him from town to his home. Gari ĩno mũthemba wa Toyota Prado na ĩrĩa kũrerĩkana nĩ ya Wanjigi ĩrutĩtwo nguruneti 4, mĩtambo ya kwaria maabitha a borithi na indo ingĩ. In the vehicle we have recovered 4 tear gas canister, 2 Motorola gadgets, 7 assorted chargers for the pocket phones and 1 mobile phone. Investigators are on the ground and to ascertain more details. Mwena-inĩ wake wakiri wake nĩ ateanĩirie mĩario ĩno akiuga ũyũ uma mũcoro wa maabitha a borithi wa kwenda kũhaka Wanjigi ndoro na kũmũkuruhania na mĩrũrũngano. Whatever is happening here at the gate is an afterthought of the police coming to try to arrest him, to try to linking with the stuff that really did not happen, together with the vehicle that has been towed away from the gate. It's not shocking. It's not the first time we've been raided. So it seems that whenever we're a threat to them, they decide to raid us. But this is all in the spirit of political freedom. Wanjigi oretio gwĩkinya ceceni ĩrĩa ĩmũkuhĩrĩirie ya borithi nĩguo andĩkithie riboti kumana na gĩcanjama gĩkĩ. Our appeal is that he surrenders to the nearest police station whatsoever. Gĩkundi kĩa maabitha a borithi na DCI nĩo magũthiũrũrũkĩirie mũciĩ kwa mũhũri wa biacara ũrĩ gatũ na mũteti Jimmy Wanjigi ũrĩa kũrerĩkana nĩ ũmwe wa arĩa marahũra njeki mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Mũthaiga kaũntĩ-inĩ ya Nairobi njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Na nĩ wega mũno Gĩtonga wa Wambũi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mamĩnĩsta erũ 19 thirikari-inĩ nĩ marĩkĩtie kuoya mĩhĩtwa yao ya kuoya wabici mathaa manini tu thutha wao kũhĩtũkio nĩ mbunge na gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ President William Ruto. Akĩmendithĩria wega mawĩra-inĩ mao merũ, President nĩ amaririkanĩtie bata wa gũtungatĩra mũingĩ na wĩnyihia maigĩte bũrũri mbere ya mabataro mao kĩũmbe.
na tauria mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wangũi Mwangi aratarĩria maminista aya erũ maroya wabici ihinda-inĩ rĩrĩa ũtungata wao thirikari-inĩ ũkũrĩirwo maitho mũno kuona mahetwo wĩra mũrurumo-inĩ mwerũ wa ũrugarĩ ũrĩa ũkoretwo bũrũri-inĩ wa mũingĩ gũtetia thirikari. Profesa Kithure Kindiki uria ucoketio ta minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ niwe hingũrĩte mĩhang'o ya ndundu njerũ ya maminista kuoya mĩhĩtwa ya wabici thutha wa President William Ruto kũbunja ndundu yake ya mbere ya maminista. Harĩ maminista aya moete mĩhĩtwa gatagatĩ kao atano nĩ mothiũ mageni biũ arĩa nĩ Julius Migosi wa gĩthomo, Eric Mugaa wa maĩ, Debra Barasa wa ũgima wa mwĩrĩ, Margaret Nyambura wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu na Andrew Karanja wa ũrĩmi. Congratulations, ladies and gentlemen. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President William Ruto oete mweke kũmaririkania atĩ makĩoya wabici maratanywo gũkorwo marĩ ndungata cia mũingĩ wa bũrũri, ũndũ ũrĩa batiĩ kuoneka mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra o hamwe na mĩtugo-inĩ yao. All levels of public service, from the cabinet all the way to the grassroots, have no choice but to live up to the truest standard of servant leadership. Ndundu ĩno njerũ ya maminista ĩgiritanĩtie nginya atongoria a mũng'ethanĩro, ũndũ ũrĩa President arauga ũkinyanĩirio kũhĩtũkĩra mĩario na anyiti itemi matiganĩte na itanya rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũrũgamia bũrũri. With the formation of this broad-based government that brings together former political rivals into one selfless patriotic team, we will unlock the potential of our country that has long been denied us by factional and sectarian competition. While competition is healthy and good, there is a moment where the interest of a nation is greater than the interest of a political formation. President no ahinyĩrĩirie maminista aya erũ marutithanie wĩra na ũrũmwe maigĩte bũrũri mbere ya mabataro mao kĩũmbe. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. The people of Kenya have made their expectations known in bold terms. Muthenya wa gatano rĩrĩa kamĩtĩ ya mbunge ya Wamũrani ĩratanywo gũthũrima mũnene wa watho mwamũre Dorcas Oduor na minista mwamũre wa maũndũ ma Afrika ya irathĩro Beatrice School hamwe na mũndũ ũngĩ ũmwe ũrĩa ũkwamũrwo nĩ President kũiyũria ithenya rĩa minista wa ũigananu wa mĩeke na ũndũire Stella Lang'at ũrĩa ũtanahĩtũkio nĩ mbunge. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Nega mũno Wangũi wa Mwangi. President William Ruto nĩ orĩtie maminista erũ gũtungatĩra mũingĩ na ũigĩrĩrĩki makĩmenyaga kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao nĩ kĩnene na matanya ma mũingĩ marĩ igũrũ. Maminista erũ nĩ mambĩrĩirie kũingĩra wabici cia ministry iria marĩtungataga. President augĩte atĩ ndegũcererwo kũbuta wĩra minista o wothe ũrĩa ũigĩrĩrĩki wake ũkũhaka thirikari ya Kenya Kwanza ndaka rĩrĩ maminista aya makuĩte kĩoneki gĩa thirikari ya Kenya Kwanza. Mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Being appointed a cabinet secretary. Thutha wa kuoya mĩhĩtwa ya wabici mothiũ mao makengete na mayũrĩrĩirwo nĩ gĩkeno kĩingĩ kĩbarũa kĩritũ kĩrĩa kĩrĩ mbere ya ndundu ya kerĩ ya maminista rĩu nĩ kĩambĩrĩirie. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. President agĩkenerera mamwe ma marĩa thirikari yake hotete gũkinyanĩria mwĩhoko wake rĩu ũrĩ kũrĩ ndundu ĩno njerũ atĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria mĩbango ya thirikari. Minista wa ũrĩmi Ndagĩtarĩ Andrew Karanja Mwehia arĩ na kĩbarũa gĩa gũkinyanĩria mũbango wa thirikari wa bataraitha ya raithi hamwe na mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa, macani, iria, igwa mbamba na ingĩ ũnyitanĩri na ministry ingĩ. The Farm Foundation we have built over the last 2 years on the basis of the bottom-up economic transformation agenda focused on job creation, development of local industrial capacity. Minister wa kĩgĩna John Ng'ong'o Mbadi ũrĩa ũrĩkĩtie kũingĩra wabici-inĩ yake arĩ na kĩbarũa gĩa gũthugunda mĩtaratara ya gũkĩria ũtonga wa bũrũri, ũngania wa magoti, kũrũmbũiya thirĩ wa bũrũri na ũthondeki wa bajeti. Beginning in the year 2025-2026 financial year, we shall adopt a zero-based budgeting system. Na rĩrĩ President aretĩra mĩeke ya mawĩra ĩrĩa yumanĩte na mũbango wa waki wa nyũmba cia thirikari,
Mubango uyu urigicĩirio nĩ nduma nene, na rĩu Minister Alice Wahome ũrĩa ũcoketio ministry-inĩ ĩno arĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkinyanĩria mũbango ũyũ hamwe na kũrehe ũthiũ mwerũ ministry-inĩ ya mĩgũnda. Wycliffe Oparanya ũrĩa wamũkĩrĩtwo na ngemi na ndũhiũ mũciĩ-inĩ gwake thutha wa kwĩhĩtithio arĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa kũhonokia meri ya kĩgĩna kĩa Hustler Fund ĩrĩa rĩu ĩkirie gũtonyerera thutha wa kĩgĩna kĩu kwaga gũkinyanĩria matanya marĩa gĩathugundĩirwo. Nake Minister wa Gĩthomo Julius Migos Ogamba arĩ na wĩra wa ũkinyanĩria mwega wa gĩthomo gĩa CBC kĩrĩo-inĩ ciothe na gũtuithania gĩthiũrũrĩ kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university. President William Ruto agĩthiĩ na mbere na gũtetera ikinya rĩake rĩa gũkuruhania thũ ciake cia kĩũteti thirikari-inĩ yake. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩrĩ na ndundu ĩno njerũ ya maminista nĩ gũkinyanĩria mĩbango yothe ya thirikari na gũkinyanĩria matanya ma mũingĩ. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩ na amemba arĩa maumĩte mwena wa mũng'ethanĩro gũkinyanĩria mĩbango ya thirikari ĩrĩa mareganaga nayo hĩndĩ ya kambeini. Ngiribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa Iregi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Reke twambe tũikĩrie tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia atĩ mũthenya wa ira gwatinda kũthararĩte gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa nditimano gatagatĩ ka maabithaa a borithi na athugundi a mĩrũrũngano, na icio tũkũmenyithio nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Erwa Nyambura. Twacokereria reke twambe tũikĩrie. Yo sister. Niaje bro? How is your search going? Umepata mtu bado? Bado sijapata mtu. Sasa wacha nikuambie wale una avoid. Niambie. Mtu wana support Arsenal. Tena na si watu kama wewe? Achana na hao watu. Ni mbaya. They will overpromise you. Watakupromise. Wallahi. I will do this. I will do that. I will give you the earth. Who deliver? Dial *811*280# to get one overpromise. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mĩhang'o gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ĩrathararirio nĩ nditimũrano ya maabithaa a borithi na athugundi a mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratanyĩtwo kũrĩkĩrĩria thingira-inĩ wa Iregi. Borithi nĩ marathatirie mũbango wothe ũrĩa ũronekaga kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno ya gwĩtia ũtongoria mwega yambĩrĩirie na kũrutũrũra andũ othe gatagatĩ ka mũciĩ wa mũnene hatarĩ na mũthutũkanio wa arĩa me mũrũrũngano-inĩ na arĩa me mĩhang'o-inĩ yao. Mũthia-inĩ andũ 6 magĩtigwo na nguraro na andũ 174 magaikio ngono. Erwa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Aramithi ĩngĩ na andũ ethĩ meyumĩrĩtie gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩao kĩa gũtabania mĩrũrũngano ya gwĩtia ũtongoria mwega rita rĩrĩ borithi makĩng'ethanĩra nao no rũrũmũri karikĩru nĩguo gũthatia ithugunda rĩa arũrũngani rĩa kuoha thabarĩ nginya thingira-inĩ wa Iregi. Ruto is a dictator. These are the signs of a dictator. These are the behaviors of a dictator. Mũthia-inĩ thingira wa Iregi ũhanĩte toraihĩrĩirie arũrũngani no mahotanĩte na njĩra ya gũthararia mĩhang'o mũciĩ-inĩ mũnene. Thutha wa kũhanyũkania na arũrũngani hakuhĩ mũthenya mũgima, borithi mahũthĩrĩte mũtaratara wa kũrutũrũra andũ othe kuma mũciĩ-inĩ mũnene hatarĩ na mũthutũkanio wa arũrũngani na arĩa mokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩngĩ. Andũ othe marithĩtio mũhari ũmwe wa kuma taoni marũmĩrĩire barabara ya Moi Avenue. Borithi merekeirie marũrũ mao kũrĩ andĩki a mohoro maita karũndo makĩmaikĩria ndogo ya gũita maithori na kũmarathũkĩria rithathi cia raba na gũtumũkĩte haranio nditũ gatagatĩ ga borithi na andĩki a mohoro ĩrĩa nginya ĩcũngĩrĩirie manyitane mashati. Mũthia-inĩ makĩria ma andũ 6 nĩo magurarĩte, 6 makĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Bliss ũrĩa ũkoragwo gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene.
Umwe wa aria maguraritio ni afitha wa borithi uria urigitiirwo o guku undu wa magegania tondu kiroko borithi maikitie ndogo ya guita maithori thiini wa thibitari ino magietha mururungani mekuire ahanyukite guku kurigitwo thutha wa kugurario nditimurano-ini ya mururungano. Ino ni barabara ya Moi Avenue, imwe ya barabara iria cikoragwo na mihango miingi muno gatagati ka mucii munene wa Nairobi, no rita ria muico ndamionire iri utherio ugu ati no uhote kuona muico wa railways ginya muico uria ungi wa ceceni ya borithi ya Central ni hindi iria kwari na mututhuko wa COVID-19 riria andu mahingiritwo. Ona angikorwo arurungani ni maremetwo gukinya thingira-ini wa iregi, niguo mahotete guthararia mihango gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Ni wega muno Waweru wa Nyambura ni undu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku niyo yatutirihira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara. Uguo ni kuwa mohoro mangi kuma mukira wana cihanda thaa ithano na ni hindi ya tabarira ya uge waku. Ino rero iraitagwo tabarira ya Inoro rucini. Haria hothe uri njira yothe ratamukira nayo guku nja na nja wa guku thiini wa bururi na nja wa bururi. Karibu sana thiini wa tabarira ino wendete ya Inoro rucini. Chao cio sabasaba raja gugeithia waziri wa sport na Mbeũ Njĩthĩ Mano Agashusha ari kuria mwena wa Murang'ano kanjira attachment ire mukorwo na Inoro rucini tutigatu gitau beta best geithika muno na raiga ugeithirie Kamau riu arurungani ni mahe president Ruto thayo arute wira na mugie na weekend ihoreru gitagwo gitau beta best. Dondo wadu wa muruka geithikirwo hau mugie na weekend njega one wadura mundu gwitwo Mrs Maringa geithika muno ndakuona ugeithanirie kuria kitari ategucagurwo nao Wanyaki wa Ratiri geithika muno Dagitari Kifisho geithika muno Paul Kifisho geithika muno uraiga ciringi ngeigwo muthi ni ciringi wa save. A pen saved is a penny earned. Ugiga ciringi ni ciringi nge wagia na koguo iyo kiragwo gacira kau gakuiga kindu gakoragwo ekega muno. Mundu gwitwo mwalimu teacher ngutaga Moses teacher mwalimu kuri aria bai geithika muno ndona ndubiriri yaku. Mundu gwitwo Lawrence wa Kutus uyu akoragwo shabiki wa timu yegwitwo Arsenal. Riu araiga ni mukombore ni Man City tondu Man City ni gakorwo githaka na Manchester United muthenya wa Sunday gikombe kiria gitagwo Community Shield. Riu araiga agakorwo mwena wa Man City na njira ya gukomborwo. Karibu sana mwena ucio wa Man City mundu gwitwo Lawrence wa Kutus na mwahoto ndukanarire. Haya, nekethi haria YouTube channel itu ya Inoro TV nigetha ndambure andu maiganona aria marahukite na gwetikira kunyitania na thiini wa tabarira ino ya Inoro rucini. Maria uri okogirwo ni maitho aigue wega uteguthomerwo yake ndakaigue uru lake media geithika muno ndaigua raiga na waiga nyumutigutiga na maandamano uge niguo waiga uguo mundu gutwa matirikaro gwaka gwa geithika muno Nairobi West hira macharira njira my boss ne ndakugeithia ru my boss ne nie kandika maue kana ne Inoro no ngoda iyo boss ikoro Inoro rucini mundu to Caroline 196 geithika Njoroge geithika nawe Utcas Maina weko LD geithika muno Martha Wachira geithika no geithia Kamau urajira weko rito Mtwapa wita Martha Wachira we Mtwapa Philip Kamau guzima mani urajira one can stage to hamwe muno Nixon Bro gere geithika muno urega president ya Fuja County ya Meru kuringana na gatiba article 192 suspension of a county government mathurane afresh ucio ni mundu to Nixon Bro gere Martin ndakoro ndathoma yaku John Horace geithika muno wikuria Nyeri goka ndagweta ritwa kuria riagirire Simon Ndungu geithika raiga raro cucu wanyu etagwo wa Janet Edonyo ya Muthithi Kigumo akiendia marigo ni okirite kweri mundu gwitwo Simon Ndungu kana egucoka arikia kwirorera Inoro cineria akendia marigo. Haya, Philip Kamau ni ndakugeithia murithi wa Wachanga geithika muno ranjira wi kundu gwitagwo Ndonyo wi Njengu kundu gwitagwo Nyeri Njengu ni ha mundu we Njengu ni ha tanjira Njengu ni ha Nyeri na Nyeri gutige kiriga muno Egidio Wanyo ikegeithika muno wi Kigumo kahumbu kahariro geithika muno na mundu gwitwo rekethome ngigire nigetha Kamau gohekanya mundu gwitwo Lucas Ngumo wi kuria kundu gwitagwo Canada geithika muno na Francis James wi kuria Tumu kutoka Baba Tumu kutoka Baba Dogo Laundry I am watching geithika inyuothe nyumo ndika ndumiri cia nyu njega makiria haria kugerera YouTube channel itu ya Inoro TV na twingire nyu turi mwitaga mbuto itu inyu ni nyumo turoraga ni nyumo twiraga uria guguthie Bismarck wi kuria mwena wa Thika geithika muno na ugethanirie muno cio wa Thika ugethirie andu acio utegucagura ona ukana urekenya kamunya mbego hekanya nigetha warahuri andu maigana ona
twanjia na Kinyomo wa Gicuguma. Yes. Ndimwire agena rugendo rwega agithie kuria Kiboya Icamara. Athie kuhurukia kazini yake ugwitwarea Gathoni wa Muriithi. Agena rugendo rwega no kinye pole cito kuri family yanyu kuria Kiboya Icamara Nyeri. Mukihurukia rea Gathoni wa Muriithi, pole sana Kinyomo wa Gicuguma, thabari njega. Message yenge yauma kuri mundu gwitwo MC Majipia kuma Eldoret, arauga gutire yuraga na ndikie na gutire utuko takiyaga. Haya, na gutire muthenya ukiyaga tori ungi. Thengi muno Eldoret, mutindie wega geithia andu acio neito. Kionyo ari haria magumu arenda geithirio Abunwasi na mheshimiwa Thuo wa Gacino, MCA wa Kajuri Ward kuria Nyandarua na matindie wega. Mr 50 plus arauga thika no heho, ona guko Nairobi no heho. Kwa njari guko yukite nginya na ruthuthuo. Ni ruthuthuo na heho ni igire. Koguo angikonero kana Nairobi muthi uririkane jacket kana furana. Kairi Gatundu North ndirerwo tuned na tuko sawa. Ni gatongo ka muhunjia wa Nyoro ari kuria Kairi Gatundu North. Tajira kuma igegania guthie Kairi mundu athiaga atia, tondu igegania ni ndikoi ni ndokite mathiko gwa kahura. Kuma igegania guthie Kairi no jende kumenya tondu tikondu njui muno. Mundu gwitwo Sakeja Driving School kuria mwena wake na Gofu ndari na uru, arauga Njoroge na Kamau mutindie wega. No etikira ngeithi cio cia Sakeja. Ndetikira. Haya, Gitobeta Best ndari na uru, aroiga reke ngeithiria Njoroge no mwire reke arumiriri matige gucocera mwithikiri muikuruko. No ugicocera mwithikiri ugiikuruka. Nikoguo gwaga. Kana ni waste of energy. Magiro uikurukaga na bureki. Koguo arumiriri a ateti ira ya tongoria matige gucocera mwithikiri muikuruko. Yo ne bothi kuma kuri Gitobeta Best na gitera tugia na weekend njega. Keva Evans Muini eka Mwangi arauga ndari na uru kwa kindu maigihetie rucini no thayo yuri ndakire hari ari muru ndamuona no wa mituba na njiririe muninie ebicado magira kedia akigira mituba kuri agikomba ekijana mdogo Nyajiri ni urenda aheka gagotige gutumanyira kedi kijana gegote miaka kaheho kanyamu kega kaheho kindu nawe ukwona ni kiega no wende andike hayuri kana tugucireo ni kundi hande kumwe advertisera no ni ndiendete uciandika ngongo na ndiendete kindu kirandikwo maundu maingi ni nyenda kandiko kanini haha uguo tukamandiko kanini haha no tiki nyamu kinene na guku thutha riu heka hudi ndahiro uthia tari billboard heka hudi ndahiro ni kanda yaitagwo kuria wa Jangwani na ndire gutwara Jangwani kare kitotu hatu Jangwani kanini muno kanyamu kanini gatiri na inegene kaundo decent gatara shout no mbeca itienda inegene no ruona mundu kikiandikitwo ngongo kimandiko kingogoyo gogoyo ni yandiko gogoyo kanire kwandikwo haha atiriri 048 gogoyo gogoyo ngongo ni njaga awire rucini inoro rucini yandikwo ha na thutha kana onayo ngongo ndiguciragia haha ni haiganu haha ri nona ritwa riaku haha ni ritwa kumaanisha ritwa no ndungandika ngongo na guku Kamau no toyo Kamau na guku ngongo Njoroge ni ndanyita riu kiria no haha ri ritwa haha mbere tu kanini tu NG taru nyandiko Njoroge wa NG ni Njoroge wa Githiji na yandiko KN KK no akorwo ni kindu turagathiriria ri riu ti we mundu ri akorwo ni kibindi kiu no kiandiko riu ngongo mugima kiandiko Gogoyo County oh yes 048 wabui wa protocol ni akugeithia ndageithika kama freshia na umira Kasarani wikaraga Muthaiga North kara haria Muthaiga North Muthaiga North ndo Muthaiga ndiko ira kuratinda borithi koguo video tirakani marakomire na thayo kana ndo Muthaiga ni muraire thayo na muokiro wega Muthaiga North gutire rukungu Muthaiga North gutire Muthaiga North aramikira mahali na kaburo ndari kana ndehete MCA wagu kwa kijira mathina mako utita mathina mare mako kuria kungi mathina maku ni
ona makwiraga atiriri ni megwithondekera o mas facilitate atena ni megwikira ginya gitinga kiria ndia mai makwamite atena ni megwikira gitinga maguta webata ni urehe gitinga ya urehe gitinga rikiro maguta na ndereba ni mekuriha iri kwamure atena mena engineer ao ni megukwo ni uri gwika niguo ni ndi guceria riri Muthaiga North kwa riri kwa mundu uwi no ni jundu ri wathi gwake Muthaiga North tagwo Mary Mureithi Muthaiga North kwa Mary Mureithi ndigukiria hau yageithika muno Mary rucine our sister Gaithika cha Oswang wa US na mundu gwitwo Joka wa Githogori Dairies Salimikeni na Dr. Paul Kishondo ria wauga tugucokeria na maria mari ngathiti ri ndugathi haraya umuthi ni Friday ya mweri 9 by the kamureke tukarikanagia mundu muthenya niguo ngetha ikoni uri haga thire kana wina mundu urerite ni gukuri haga thire aririkane muthenya mweri 9 by the na thire ndukiraga mweri 5 ya koguo thire wakira mweri 5 ukajia guciara ugatarwo ni waruga mweri ungi ona rent itakira mweri 5 by the way yana kira mweri 5 ikajia gwika atia o muthenya igetara na kwanja umenya mweri uyu ni muru tondu ni turacokia ciana thukuru o mweri uyu tari urathira o mweri uyu aya maracoka mweri uyu matiracoka mweri wa kenda maracoka koguo kiuthira tufia mwiroreri utigie twa githomo atiriri na maracoka tamu njeru na ndina inya gukunyitana mweri uyu mweri 20 kindu ri wathie ukorwo menye mwarimu ni atereire gukunyitana dire cireti oguo ni wega kurikania mundu oguo na gacina ndekorwo aturiha aca Geithika muno Fred Kahura asante jetikiria tuheane pole sana kwiriri kwe family ya mutigire David Kenyua wa Kimunya David Kenyua Kinyuma Kimunya akahurukio rucio kuria Oljabet Laikipia thutha wa mahoya maria magakorwo St Luke Catholic Church Mairoinya na message ya macakaya yauma kuri Gabriel Ithombe wa kuma kuri Ndaragwa kuri family yothe ya David Kenyua wa Kimunya wa Oljabet Laikipia poleni sana. Ege maketu kitwajeria gatheti ngira gatheti ni ya Daily Nation na noguthi na ndena kwira mundu wothe wa bururi wa Kenya no nyende kwire kumuria arathomire ki na mirurungano arathomire ki na maundu maria mahanete ma bururi. What is the bitter truth, what is the good truth, and what is the real truth? Tiga demo ya mugambo ningia kuheanja no rudi gukuheanja amudemo girie kuheana mawoni makwa tiga guthoma uria gatheti ugite ririkana kwi maithatu mayaku na eriama riu turakirwa atiriri ira gutirari maandamano manene toria manakorwo ni ta marathie makihukaga thutha wa President William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga kunyitana maandamano maya ni magite riri thinga ni riri thinga kamuna gikuo kiega ni kuga atiriri matire na uria mare ona uria kurerigirirwo guko kuhana tigo kurahanire titoria kwari mweri wetandatu kana mweri-ini wa mugwanja ni mathiete mahwerekereire taru ona gatheti irachunguzire irakora kurari na pockets of protesters. Pockets ni tukundi tunini radogeta kuga hundreds adogia tens na uria kuga ati makumi ma andu kana magana ma andu kana makiri ma andu pockets ni kuga ta atatu ere haugu atano kundu kuingi ni tuthie page 4 mihango ni rathire na mbere tiga guku Nairobi kurari na kiwagagu kiure na Nairobi andu ni moni uhoro tondu ngari ona itiretikiragio gukari haria page 4 kundu kuingi tari kuria Nyanza gutirari maandamano Western Kenya gutirari wathie kundu ta Githii ni kwekaine muno na maandamano gutirari wathie Gicua-ini Mombasa gutirari andu Mombasa morio kari ki mutarandamana marigwa twandamane na mwana witu ni aroirwo ona Githii muno godeo ni makiuga matingĩandamana njohe thirikari-inĩ matingĩandamana opio na badime thirikari-inĩ Kakamega matingĩandamana na mundu wa thirikari-inĩ gwitwo Ambeta Oparanya no kurerwa atiri gathiti ira igatiriri the Gen Z had called for what they described as the mother of all mass protests nane ati ira kuretanĩtwo nyina wa maandamano mothe maria manekwo bũrũri wa Kenya maria marabatithĩtio rĩtwa magetwo nane na magaikirirwo muno nenda-inĩ marari mariri to continue their push to hold the government to account and force the exit of the current regime
ate matindeke pio thirikari no ginya yume ethie yehere no mugaru noria marekereirwo kuria nenda-ini ri tiguo kurathire na mbere Njoroge taru tiga guku Nairobi kurari na maandamano macio matura maria mangitogwo twa igare gutirari na maandamano niki hihi kingikorwo gicungereria maandamano maya kuhuka turero haha wa mbere ni undu wa president guthia agitikiraga maundu taru ni atekerire kweheria finance bill ya 2024 iyo githe ndieherire iyo yari gitumi kinene muno kia maandamano gitumi namba 2 ugwa arabunjire cabinet kwi andu maronire he undu areka kwi andu maronire ni aragwa ngoro yake ni irathie gitikiraga maundu mamwe muingi urenda aracoka arathondeka cabinet njeru aracoka maranyitana na Raila Odinga kwaja kuracoka niko racoka cikatira andura mara fandaga maandamano ri manyititwo ni thirikari kana thirikari kamaiga on the radar. There has been a major crackdown on some of the political players accused by state of infiltrating and mobilizing the demonstrations. Kuna mbunge wa Embakasi North Mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya na mbunge wa Embakasi Central Mheshimiwa Benjamin Gathiro ni wetagwo Major Dong aria naruna haku ya Deputy President Rigathi wa Gachagua meriga kurio ciuria magikuruhanio ati ni marateithĩrĩria maandamano-ini no igoti ni riarutire watho rikiuga ahecimi acio matikanyitwo kana matwarwo detain kana morio ciuria kuruhana na mirurungano yo na he kindu kingi authorities have also staged a major crackdown against individuals accused of engaging in commercial activism. Kwina andu marathukuma na maandamano kwina andu marauga me maandamano ine no ni guthukuma marathukuma tariu ri kwina igana na manyitetwo na ne thutha wa gatheti no kuhithuria uhoro wa ate hena fegi emwe ironiro ria mbeca iringire ikiumaga na fegi ora raise alarm mukona mbeca ciingira ikoima kirundo rugo gatuika ati kwina andu marathie maandamano-ini tondu he githukuma marathukuma he mbeca mararihwo gitumi kiu kingi giateithia maandamano kuhuka ri tondu thiku ici president ni araheo right and timely intelligence. Haya ru president araheo intelligence yothe uri agereire kwa ihinda riria riagereire na akerwo ma na ni hano nyongerere kaundu gakwa munjitikirie no ni thutha wa Deputy President Rigathi wa Gachagua kunegena ari kuria Mombasa na akiuga president ni arahingicwo ni andu intelligence ndanyi riu ni manjirie kuma deputy anegena riu ni mararuta wira wa uria kwagereire he mundu witagwo Professor Macharia Munene. This is a political analyst. Arauga atiriri Mr. Odinga commands a heat following in the country that cannot be ignored. Ugo nikuga ati Professor Macharia wa Munene uri uthuthuragia maundu ma kiuteti na agatwira uri uteti wikaire arauga atiriri Raila Odinga ari na arumiriri aingi muno guku bururi-ini andu aria utangihuthia kana umuhuthie. Arauga atiriri there could be other dynamics no kona maundu mage maratumire mirurungano ndikahanike but the Odinga factor remains a major one. Maundu macio mangi meho yes no undu ria munene ni gukorwo ati Raila ndari maandamano-ini uguo Raila niwe maandamano hatari Raila hatie maandamano. Haya youth in the coast nyoko njirite uhoro wa youth riu ati athuri kana atumia andu ethi a coast marauga atia marauga Joho ni rikari yao Joho ni wao na Joho na 48 na koguo ithuĩ nĩ tenda wa elder brother koguo na ithuĩ twĩ majenzi basi Joho nĩ jenzi ithuĩ rĩu tũgĩtĩkĩre na gĩtĩo marauga atĩrĩrĩ mũndũ witũ angĩkorwo thirikari-inĩ rĩ Joho nĩ aratuĩkire minister wa maũndũ maya ma economy rĩ na cuma cia goro maũndũ mahiga ma goro rĩ ithuĩ twĩ tugome tuhure witu na Salim Mvurya bare marigire no wao na no wao marauga ithuĩ twairwo andu eri gĩcũa-inĩ tũtingĩandamana na twĩna andu aitũ thirikari-inĩ igwera marauga angĩkorwo gĩcũa-inĩ mena andu eri matikwandamana rĩ inyuĩ mwena igana anana na mwĩbara igwe we are happy with the swearing in of Mr. Joho this morning. We shall use different avenues to seek for a bigger cake in the government. Tuguhuthira njira ingi tutinirio keki nena nene thirikari tutikuthira njira ya maandamano nio maraugire tukuthira tucira tungi neria keki no twiruma. Some of the Gen Zs described the former Mombasa governor as one of their own, and they now feel part and parcel of the President Ruto's government. Ni hau gukwirite marauga Joho ni wao na Joho ri thirikari-ini ri Gen Z ya Mombasa marauga me thirikari-ini ruko umenya ni Mombasa tuthie Lamu marauga ati speaking in Lamu Gen Z ya Lamu irauga ati marauga atiriri ni makenu ni tondu wa mundu ugwetwo Salim Mvurya. They do not see any reason to picket
as they are confident with the new team of cabinet secretaries that were sworn in yesterday. Yeah, ugo matirona gitumi gia kwandamana tondu na cabinet njeru irahitithirio muthenya wa ira. Na kama ni ndetigira Joho. Joho wa mwitigira naki. Igwe nduga umenya youth ya Kwale, Akilifi na Lamu. Tegura marauga. We have decided that instead of protesting, we join hands in celebrating the swearing in of Ali Hassan Joho as Mining, Blue Economy and Fisheries CS. He is from the coast. He is also a performer. We believe in inclusion in President Ruto's cabinet and will give impetus to the Kenya Kwanza administration to deliver on its own pledges. Icio ni mwanake uretwo riri Mohamed Omar wa kurugitagwo Lamu Old Town. Joroge. Donogo ati matuko maroka. Tuthie page 2. Ni ndetigira Joho ati mundu mwe no ahote command province ngima. Kuma Kwale ginya Lamu. Takejere atiriri. Na nä kä å ria ndä roria ta må ndå aya tuge atä rä rä Joho nä gå komandia andå acio othe nginya 2027 atä å ngä enda kura cia coast rä u rä nä kuonania Joho agä kå he kura ciake we nä waneo Joho nä athonge na andå acio ake nginya 2027 haya Nyanza rä Raila nä athonge na andå ake nginya 2027 Western rä Mudavadi na Oparanya rĩ na ndona nĩ manyitana na hena Wetangula bado othe me thirikari-inĩ nĩ mathonge na andũ nginya 2027 haya President William Ruto rĩ kũrĩa Gĩthii tondũ na Gĩthii gũtinagĩa nginya maandamano Gĩthii abewe hani President William Ruto rĩ nĩ athonge na andũ wake nginya 20 nginya athonge na andũ wake nginya 2027 North Eastern ndũĩ nĩ oire nĩ athonge na nginya 2027 nyũmba ya mũmbi mwĩha na ena pockets Tuthi page 2 tutikuga ena holds kana groups ena pockets ko nä acoke iårä goko Mount Kenya ena pockets arä a må tarä thä inä wa pocket yake rä 2027 nä må gakorwo ku nä kä å ria ndoria ta må ndå na nä wanjä ra atä a nä wona kå raihu nä nä wega tå kahingå raga maitho na tå keyå ragia maå ndå maingä kana rä mwe maå ndå marä atuä kaga nä kwä ikia tå reikia må taro kana nä kuma tå raima må taro å guo nganyita må no ciugo iria aririo må thenya ira nä mwecimu Alice Ng'ang'a araigire atä a matiroima ndũngĩruta nyama-inĩ nona arĩa angĩ maracaria ũrĩa megũkinya nyama-inĩ inyuĩ nĩ kwehera mũrehera na nĩwona ũrĩa marehe mũgacoka mũrore kũ inyuĩ mwĩrutĩte harĩa maraheo itigiri cia CS makaugĩrĩria makambũrũrũka inyuĩ mwĩna nana but kĩũria nĩ rĩrĩ is the CS kana ituation is it a solution to the problems you have in the country megũgĩteithia mũtimahe time ya kũruta wĩra tutangĩkara tutari cabinet tuthie page 2 Njoroge wa Gĩthĩnji ndaguthikiriria Njoroge tuthie page 2 haya page 2 turerwo atiri president ni arehitithirie kana CS ni maranjirie ni maroire mihitwa ya wira na maranjiriria wira no president na wira muritu aramerire atiriri ni mwaheo wira wa kuruta itigwa he warned them against any form of laziness uhoro wa thayo no gondereru wa wira in the discharge of their duties to the people of Kenya mukirutira muingi wira aramerire atiriri my support for you ends haya niyo kumunyita mbaru gugathira if it conflicts with my accountability to the people of Kenya aikorwo ni mugutuma hetithie a Kenya aria njagire gukorwo ngirutira wira umwe wa aria mekurituhirwo ni wira piu ri ahana ta hagiritwo thagiri mutwe ri ni minister uyu wa kigina ugwitwo Mbadi githe matitwire manegenaga mari mungethaniro kureko gutabatia gutabatie ruta wira ucio riu ukana ideas jeru utwire uhuraga thirikari riu tuoni uria tukuma thina-ini uria turi utuoni uria tukuriha mathiri maya utakuongera igoti na he kaundu ndathoma ka president ni andu igana mangitikira mundu mutaiguanaga kimeciria mundu uguthiire utwirite akurumite umwire Kamau ukahaha katurute wira ti aingĩ na in fact na niĩ nguga ũndũ no wĩkĩrwo na TikTok niĩ nĩ ngegetio nĩ President William Ruto na ngagegio nĩ President Uhuru wa Kenyatta Uhuru wa Kenyatta athurwo 2013 tũgĩcoka tũkĩmũthura rĩngĩ 2017 ndonire atambũrũkia guoko akĩgeithia Raila ũkĩhorera na marĩ thũ piũ cia kĩũteti ona he kiugo amwĩtaga ndigũcokera ũkĩhorera President William Ruto miaka ĩrĩ tarĩ mĩthiru nĩ arehe Raila thĩinĩ wa thirikari Uhuru ndarehire Raila no ngeithi mageithanirie rĩu President Ruto arehe andũ atano a Raila
aya tureciragia ati eguthia Raila Uhuru tweciragia eguthia Raila etiguo ona Ruto tweciragia ni eguthia Uhuru one kumbe uria we ureciria we murumiriri wa mutongoria tiguo mutongoria areciria maundu mange na arona kuraihu we ukiona uria Raila Muru atabati ukorwo thirikari-ini mutongoria uria areciria uria tungiruta wira na uyu na arumiriri yake tuthondeke bururi uguo mutongoria abati gukorwo mundu wa ngoro ndungu ngoro nene ngoro ya gwitikira andu ucio ni undu uria ni mutarahotana tongithe tukorwo tukiguana kimeciria utongoria ti kwendana ona nginya wira wothe gutikwendana it's not a love affair tweherie horo wa kwendana tuhote turore horo wa kuruta wira aya ni andu thomete na ni githomo kinene muno gia kwenda nginya thu ciaku ni ona ndona atiriri kabaidira mutarendana no ni muraruthania wira mutongoria ni wa ngoro nene we MCA we MP we governor we senator aria maguthiaga ri marehe one mutongoria ni wa ngoro nene na ngoro ya kwenda andu na thayo minister ucio ungi withio taine ni uyu turaheire wira wa energy na ndauga turamuhiria tondu ararutira bururi Opiyo Wandayi maguta umenya maguta mongererwo hanini mweri 15 ni mweri next week Wandayi thitima token ni cina goro Opiyo Wandayi wongerera thitima ri no gakorwo thiotaine one mundu ucio ungi we andu hacake ni minister uyu ugwitwo Kithure Kindiki tondu ni aramurikwo muno ni andu metagwo human rights defenders tondu kuratika ati kuri andu moragitwo na njira itari ya itagwo extrajudicial kuora guongi Kindiki we thiotaine borithi matunyarira ringi Kindiki mundu ungi we ukiraine mundu ungi we thiotaine ni uretwo riri Julius Ogamba uyu wane ugithomo uhoro wa kwira ciana tha inyanya cio tukwatiro cio mutikaro ka thukuru uhoro wa mwarimu ni arenda mbeca na tina kupeti ni turaigura ni manyita naira nigetha metie mishara miega ya mwarimu ugamba ugambire arimu wega toni yeto migosi migosi ugamba ndugoke gukuma arimu ugamba ndukarutage ndumiriri cio tukwate ciana itikuhingura cukuru heno ngivithio taine uretwo Debra ni utwanengera wira wa thibitari Debra no tumete Defora Debra Barasa Debra Barasa tareke tukwire woka hindiria ugima wa mwiri umurikitwo ni andu na hindiria twi hatikaini ya kurwara monkeypox na hindiria andu maranegana ni kuma NHIF magathi SHIF na hindiria ndagitari aguthoma makoretwo makinegana kwaga kurorega ni thirikari minister mweru wa ugima wa mwiri woka ria thibitari cito ici na mathina woka hindiria a Kenya marakua murigo muritu muno wa urihi na urigitani nduri na mathaa ma gukungwira kwa murwo ona ndireterera kuigua ugika kindu gitagwo homecoming icio kwa joshua kwa ri urimu homecoming ria njaga ni after we ku deliver maundu tigo nironire atumia maratwarite uria nginya gwake makimuinagira uparanya riu cio ni maundu maramutwaria nginya gwake Karen eno no siasa Kipchumba Murkomen umenye urahonokire ciarera na tiga kuhonoka ciarera wambie umenye kwanja we wambie tuhe report yo na ngotu urariho ya niki giatuma timu itu ya mathako kuri Olympics ikorete gwika wega umenye we urari wa opulence uratuonagia thate eno ya Njoroge cia 100,000 na irato tiga kuida umenye we Murkomen wahonoka ciarera we ngeciria hane president uraregire nake urikana next year 2025 uriwa Kenya ni urahost mathako metagwo CHAN ni mathako ma timu iria ithakagira kana mathakagira mabũrũri ma Africa kana irabu cia gũkũ Africa the president William Ruto warned the CSs that the public ni dio Njoroge wants nothing but the best from them mutigo kana opulence rege tafikiria Kenya is na mugio mwehere social media kuyonania ikiria muthukumite aya matina nyita wega ati Kenya is expected to co-host the CHAN tournament in September this year alongside Uganda and Tanzania CHAN gucio turahuthira twika kira tuka host rio the Africa Cup of Nation aya tuthikajithiri no ndwa mathaa mwenye ndina genia ri niwe niki giatuma Stella Soilangat eherio ni munene utaramwendaga president hayai kari uramurehete tureke thome ni president uramurehete aracoka aracenjia Mrs. Stella Soilangat whose appointment to cabinet was rejected by the National Assembly fell victim to a last minute change of heart by the appointing authority
appointing authority no appointing authority nikiorio denda ona change of heart nio change ucenjia kwa garuka guko kwa garuka na tha cigana ndeka ya mwicho munene aracenjia ruga ucio aca tondu he mundu raiga atiriri I'm so disappointed with the rejection of Stella Soy. Looking at her CV, this is a well-read lady. Ni mwiritu muthomu wega. Done a lot, having risen from the position of district commissioner. She has championed women's empowerment and HIV/AIDS awareness. Njoroge ti uhoro wa githomo, ti uhoro uria wikire society, ti uhoro wa ngoga iria wina cio. President ni arakwenda kana ndarakwenda. President no appointing authority na turerwa president aracenjiria ndagika ya mwisho arauga ucio ca. It is clear that the forces that have the president's ear were intent on kicking her out to pave way for another candidate, or even reinstatement of Miss Florence Bore to the cabinet, the politician stated. They are close to the president. Forces. Icio ni ciaku. Muno adora makwagiriria president. Tabaka president no aguthure, no adora makwiriria president mage kurega. Adora tatha ici makwiriria president muno ri, ni andu akumako. Mount Kenya na Rift Valley. Goro piu muno haria. Goro. Rift Valley. That's good. Haya. So Ilangati ni wakumako. No Rift Valley. For example, tugeciriria. Florence Bore ni wakumako. Okumwe no cio Rift Valley. Kogo ni ajika ni haro ya ciana cia nyumba emu. Yeah, kogo marathie mara president uyu cha kafo uyu. President aramaigua. Ruya tondu kurerwa atiriri. Na president agikonda arakwenda Njoroge ri. Ndungeheo wira. Yeah. Na niwe appointing authority. Taru nona that president agiwa we ni wogo tuika na ugenda gutuika ke. Ndacoka ndanyita kaundu kamau. Those conversant with the politics surrounding her rejection confided to the nation that it dawned that the powers that be, upon unveiling of the list of the CS nominees that Road, Public and Works and Transport CS Davis Chirchir and Miss Langat were both from the same constituency in Bomet County, and one of them had to be dropped. Ne maumete gicagi kimwe kogo tutingira kuri na ugithe tutirari na ndungu Njuguna wa Ndungu na Alice Wahome na ni amurangeri kandara kwaja marali akandareri eni haya igwe. While Mr. Chirchir is from Kipketi village in Kipsonoi ward, Miss Langat come from Kaplong in the neighboring Chamagel ward of Sotik constituency. Haya tudeshe to the page 8. Datosi ya Meru, good morning adu Meru ne thae mwe rucine gugiciririe tene gweciragirio tiriri Langat no wa Bomet na wakirisho niho wakiona page 8 Meru. Governor Kawira Mwangaza ari kuhagurwo rita ria gatatu ningi ni MCAs a Meru. MCAs 49 hari MCAs 66 maraikiria kura ya kura Kawira Mwangaza ainuke. Kura yo kana musho niyo ya kuheri Kawira Mwangaza irarehirwo ni Deputy Majority Leader wa county ya Meru Zipora Kenya arauga atiriri Governor Kawira Mwangaza niekete maundu moru maria mathukitie na magathararia utungata wa muingi kuria Meru, magathukia mabataro ma andu a Meru na akagira kiene andu a Meru, uguo ainuke. Na MC aria tumatanaikia kura no atatu absent. MC 49 ni marauga Kawira Mwangaza rita ria gatatu inuka amune wikite kindu kiretwo abuse of office na kwaga gucenjia kumwana twakuhahura hindi yo ngina ihagura, gross misconduct na kwagarara gatiba ya bururi. Riu ri Kawira Mwangaza nerega kwira andu a Meru atiriri Sniper akua he mundu oragirwo Meru wari blogger ati MCAs a Meru ni mahothire ciringi milioni 86 cia guteithiriria family ya Sniper na ni mahene. Ati MC a Meru macokaniriire makihotha milioni 86 riu family yurie mbeca icio ciko milioni 86 ciona cio no muhote MCA na tikwaria uru na milioni 86 ni nyingi kota milioni 86 kama u ati nicio MC a Meru mahothire nigetha cineo family ya blogger Bernard Muthiani uria waikaine ta Sniper. Riu ri MC a marugire macio ni maheni. Kawira Mwangaza ni maigiriire kigenyo kioru muno kumahurithani na family ya mutigaire kana njamba yo yoragirwo. Kawira Mwangaza agacoka akoretwo akifuta andu Meru uria kwenda irari county ya Meru korona MCA 66
na 66 MCAs na thina uria Kawira Mwangaza akoragwo nakuo ni tondu we aingirire independent na aciama kiria kona MCA aingire kiama kia UDA. Kawira Mwangaza aetwo agetetera ni MCA ndanathie handu hathie arajiria kumahahura kumenderia guo ona mawakiri make matinoka. MCA maraire assembly utuko wa kokia kumuhagura amumeritwo moima kau ni mekuhurwo. In fact mari thini wa assembly utuko Njoroge ri ni monaga nyanake ikiurura kuria nja cina mitungi ya beturu. Imagine we nyumba thini wonage andu nja na mitungi ya beturu. Nigetha uhagure Kawira Mwangaza kana uhagure governor wa Meru ri urabatara MCA 46 guthi na iguru maraikirie 49. Kawira Mwangaza arendaga MCA 20 makoro mwena wake no 16 maretikirie guthi mwena. Kiuria kirade na kio ni riri bunge ya Senate ni kuhonokia Kawira Mwangaza ria gatatu. To the back page. Okay. Ciana makiria ma 69 ruwe moko-ini ma Senate tiguo riu ni Senate gutwitua rita ria gatatu atwarwo cira-ini ni oragite nyungu maita matatu. Back page turerwo ciana makiria ma 69 ni maregete kuhoya runi kuma gwi thirikari na mabati ukorwo magithie university nigetha manjie mwaka wa mathomo wa 2024-2025 ni kurarigithia meko makiria maciana 69 magirwo kwa makigira university mati maretia roni ne kwihota guthoma materenda guthoma ndegwa mama kiuga metire na ibande ona utika mariro no ma apply na documents ile gemena shitiga kibande na process ino ni tikite it's rigorous ni ranogia mundu why can't it be directed to warikia no igira university uheo besirari uguthome ukavoke heo cironi kana ukeo ci grant matagutinda magioka kwanyu gutara thaburia maundu mamwe ng'omberia mwenda cio kurora kana nyumba yanyu ni ya ihiga kana ni ya ndoro tondu kuo nikuo kurathukia it is bureaucratic kurorwo muno heo roni githetiwo kariha kana we wa gitonga kana we wa muthini roni rwiho riu nona ni maregete guthie kuruoya makiria ici ni ciana 70 wamekata kwenda ku apply yo malone ni urandeithia no ni urandituhiria kwaja he muragira wa university aragira atiriri we will not be very diplomatic about it. We don't want those loans where students will have to pay huge loans upon graduation. Tutikwenda maroni mau tondu ona twarikia guthoma ri maroni mau me iguru muno okuya roni rwa 200 ugacokia cie matandatu rukirirwa ki njoke ingekaruo na ni thina ngugiuo ngariurwo ta mutura turi ogiagwo njoke ndarikia guthoma ri ona itonete wira ri nyanjia kurengwo rukirirwa ki niguo maroria. I do not understand. Yes. Mena kihoto gya kuri gumaraiga. Nike ciuria nyingi Njoroge mundu uraguteithia neti ukuria ciuria nyingi. Ngwicio na kira kiratuma mbeca cio Kenya ri ni mitaratara mirito. Riu gakorwo atiriri nginya ukanoga. No ndonire mbeca cia muingi ni guikoragwo. Mbeca cia muingi ciagirire atiriri. Urenda 10,000 wa kabara. Tuonie urenda wa kabara ke. Wa kabara ya 8,000 ri. Tukamenya 2,000 ni faita. Wa kabara ya 5,000 tukamenya ni bia uiye. Wacokeria bia citu. Afu ningi njuga atiriri tondu ni roni mwanene nie ngari hari muratinde moka kurora gwitu ria kuhana gwake mutinero ni ruria da apply twina mathina maingi muno kamau da apply 100 akochi hone no rugwa jikojera kunditoria na ciuria ri gukura ni cikare igogwo ora kuingiria muciari wakwa hau muciari arokira mbeca na atari ango ni mara kureria ndi murutwo tigana muciari wakwa muciari na mbeca ina cia guthomithia ni ciake baba na mami tio maroka guthoma ni nie ndirathoma tiga iguka gutara ng'ombe cia baba ati muthibu karora baba aruta wira uriku tiga iguka kurora mugunda wa baba wa kahua gatamuheaga onake nie ndi mwanake kana ndi mwiritu hei mbeca ndire ici ni kugombera na ici ni kuhe na ici ni grant menye thiri uria ngakona naguo wanyu ni thome ndarikia guthoma ni ngari eheria ibaba kana mami mukihe mbia na mukehero ni mumenye ngari hamwe he wira baba na mami tio marathoma ni nie ndathi guthoma heirwo ni ruga ri nie tiga iguka kurora gwitu ria kuhana nei mbeca iria nda apply ni nie ngariha na ngariha ndandikwo wira na ndakinyirio mushara fulani tondu ningi ndukwanjia wira wa 30 Njoroge na aya meha makejetia 20 apana ne ndarikia guthoma ndarihwo 30 sawa na kio ni yoka kujetia roni rwa o mweri 20 nduteko baba na mami ni matige kurehwo githomo-ini giakwa kana tuthia na cukuru
ati mwina ika ithano cia kahua gatatu hego na ki ng'ombe ikuo ikamaguo ki Forekia nayo. Tuzokere na gazeti ya The Standard. Twathoma eriko. Twathoma Nation. Good, tashoka. Hemundo ndimo ndiragira uri andu marandika nginya makiria nginya haha YouTube channel no itu yakira hau ni mundu nethoma maundu maingi muno nokona akenya marauga atia. Niguo. Hemundo andika aiga atiriri. Ruga tu mathafu make ekire tene muno. Nonogo hande kwandikaga horo wa Ruto ni mathafu make areka. Ru na inyu ngiko ndurenda Ruto ni wathi wika mathafu make maku. Wathi gwika mathafu maku. No kire andu atiriri mathafu maya maku marakuroria naku nigetha andu makione na kura maroria ri nikuo kwega kana ti kuo kwega otherwise hatari siasa ni mathafu yeah. Haya kiuria kingi ndacoka ndona kama utu na miaka 60 k kuma retwa gire ya 61 mundu wa 61 agire ukorwa akihecia na ciake ugima wa mwiri as a bare minimum thirikari itu ni nguru ni ta muthuri wa miaka 61 Thirikari miaka 61 nginya nĩ gũkorwo na kĩndũ angĩtigĩra ciana ciake. Njoroge thirikari itu nĩ retwo guka. Very good. Ta imagine muthuri wa miaka 61 thirikari na nĩ tũkũheaga mbia o mũthenya tondũ igoti rĩtirekenja kũrĩhwo thaa ici. No agĩgũkorwo he kanya mũigaga ga kũhe ciana ciaku gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ as bare minimum. Yani thirikari agĩrĩirwo gũtũhe ta rĩu university magĩrĩirwo gũtũhera ciana citũ gĩthomo. Ona kabaire mwana atĩrĩ tũtirakũrora kwanyu tondũ baba wanyu na ciana ingĩ towe. Tũgũgũthomithĩria we nĩ tũgũgũthomithia high school na university. Kĩrĩa tũgwĩka university nĩ tũgũkombera imwe wandikwo wira ukarihaga by the way twagire ko account thirikari mwagire ko accountable mutwire githomo na ugima wa mwiri as bare minimum bare yani turara farafara na tukarora mai na thitima na maundu mangi na mawira no bare minimum yagire ukorwo githomo na ugima wa mwiri atuti mundu mwana uraigatwo mundu rahingiririo thibitari kwa kuriha na kama no uraigatwo thukuru ni kwa guthoma ndu akwa school fees no ririkane gutie mundu ikaire haria wetagwo thirikari ni eho mundu ikaire athi wetagwo thirikari urehithagia andu niwe thirikari thirikari ni system kiundu kinene muno tondu kwana korwo muthungu mzee Jomo Kenyatta Mwai Kibaki mzee Moi na Uhuru Kenyatta. Now, who is the symbol of the national unity today? The president. Symbol of William national Ruto. unity. Leke koro bare minimum no kiraga andu amarute wira bare minimum wira wagire gukorwo kihe a Kenya ni uhoro wa githomo gitari na marihi na ugima wa mwiri. Njoroge wa githiji onago no gwa utarugi ma mwiri thi turarihe thi turengwo bia twarengwo bia kama uri to tuthikirora ithuothe muthenya omwe ri ici thi twarengwo ri itware ucio ngi thibitari wa githiji we na point njega muno muno na tiko gukararia no wira ucio wahe mundu uri otari we wira ucio he mubunge no uturaga watho president akothini wa ruhongerete executive mwacemanie na mubunge waku gathoni wa mucomba mwire acio nio maturaga watho bunge mathina maitu mothe kana mawega maitu mothe me bunge no na kionire nikuo kwambire gutonywo ni na kena iretu take goli kama u is our problem collectively the leadership or poverty leadership forori oti mutheni ithwe ni nawe ta tungirana umuthi tugutigirira ati thina witu ni atongoria kama u nike kengeta tuhode atongoria accountable wa mbere tiende aturagithurana haya yagikorwo hindi ya turathurana ri turoka tukaheo mutu na nigwa kwa gutiuma mutu ni kurega mutu rithio twahitio thina kogwo thina niguo thina witu na ni mamenyire thiri andu aya ni mamenyire atiriri ndahe kama uka ciringi 50 ri ekunyina mwaka ndahe kama mutu muthenya ucio na gwake gutiuma mutu na ni magutiuma mutu ci mutumia wina thina fiu aga mutu gwake hwaini ndahe ndamurengera bagiti ya mutu ndakariganirwo ndahe sister ya kama ucuka rithu ekoina tugukira tene kawakira twahe sister ya Njoroge rithu ameyohe oguo aumire hari ikino Tuwe gazeti ya The Standard. Gazeti ya The Standard iratira atiriri. Irari Ruto araingiririe andu aria tungita rivals kana andu aria makoragwo matekuhotana nao maraingira thirikari-ini. Na ndungeciriria matene tugakinya haha. Nie tamenya ni ndatigire gukuaga maundu na uritu. Nie ndieciragia kundu ati Wycliffe Oparanya deputy leader wa ODM ati no atuike minister. Gucio na Raila ni guconoka. Nie kira amakirie ri. Ni confidence ile ari na Joho.
miaka igana na mithiru hindi yo tugukwira muthiri miaka igana kumenya githurano miaka iri exactly 2 years ubitoka 2 years back ucoka ongerera thiku cigana na thutha aigite agakora minister wa lands naugite erwo no rutera na ruto mari augire tuonge nini sasa talipa nini Wilbaro mimi riu no yo akimugeithia ira rori akenete korone ndani kuingira guthukira guthikiriria marera na atia nimekupa Wilbaro sasa no nyele kuigura mara kana mwire atiriri ilikuwa stories za jaba tu korone ndari agira athire ugo igua niki marerana ito madukana kwezia sanoritu atiru ODM thirikari-ini a team of rivals urarehe mundu uri urakurumagia urakwitaga failure mundu urakwiraga we nduri undu hana watithingika na twaraniri naye na niwe wahe wira hena maundu meri we wahe wira u basi either thondeke no menya warega guthondeka ri uria ni nyamu ino yeriri ni win kwiruto ruto akerwa atiriri urathurire andu ega marathondeka thirikari kana urathurire andu aria marakuhuraga maroreka matingihota ira ni gwatonywo mucie kwa muhuri biashara Jimmy Wanjigi kuria Muthaiga gwetwika ati Jimmy Wanjigi ni arakuite nyanake cia maandamano ate kuratwika ati Jimmy Wanjigi aikaraga Muthaiga 44 Muthaiga nyumba cikona namba ya atikwa mundu tira kora kuri gicagi kwira kwa tiri kuri ani kwa ngania acha kuheana go address namba kama ngira tumatukuge ngoro twandiriri aiko kuri nditu ikaraga kwiranagirwo kwa baba wa kuri ni kwa baba shikoni uko goithe wa muroki ne kuria kuri gukora gate ya black kwa waka ngethe ni kuria kuri gukora gate ya brown guku ni address namba house number uraka wega na ni residence kiria timocie uthi hari gukora muti we na nyoni acha ti wakinya munanda-ini ate une kona ni ukora mpesa na chemist yau ni ugukora house number fulani ukora tuika ate Wanjigi ni muwe Wanjigi ni ndimuwe ndukihe namba ciake ndire namba yake no ndi fatare namba ciake ari ukahatu muria ciuria ati ni arakuite andu kumatora maandamano thigari cia tinda kwa Keja na kuletwa residence wajere kukuhena go address ni gwetana residence ya T estate na ti kana ruma ikaraga kuna uko Kenda at his home nikuko ni residence at his residence haya tudiete ODM no maigira thirikari-ini niguo page twira wiga icio tudiete tukiongerera na riu menye megukoro na wira muritu muno wa gutetera thirikari na bado wakwene no mate kuruta wira uguo thirikari to nginya thondeko ni aria macinda riu hau ni hanyitana niguo to nginya thirikari thondeko ni aria macinda koguo Njoroge no ucindwo na uingire thirikari-ini no neo haria hanoru ino myamara nirwo energy and petroleum blue economy and mining cooperatives na Njoroge kairaira petroleum na finance energy SACCOs masako na cooperative no menya cooperative ni mashinani etiko tuthiaga ni kwirie mwananchi one iyo ni kuo kuria Kianda nikuo maranairwo ground na mining na blue economy utonga wa mining na ni muingi muno haya na ate muranairwo ke mwana wanyu tugocira taruga hau page tu iyo haria kadori kindu gitari kiongererwo thogora ni gikuongererwo thogora ta cumbe cumbe ni ukuongererwo cumbe die ndaigua cumbe okay tuborori ukinyete ha ni murongererwo bei ya cumbe cumbe kuma cumbe ni kuongerereka miroreri thogora wa cumbe for the very first time nie die ndaigua cumbe ukiongererwo na riu cumbe karaja wa meki ni ukuongererwo no guo muri ya cumbe nyama choma kuria bypass riu muri thimagirwo na kiria mulikagora riu sukari wakinyire sukari ni yona ndumarehagirwo rukogo cumbe ni tungionio rugano runo no reke tuthie rugano rungi no cumbe ni ukuongererwo tondu hena cira wi igoti-ini na niho hau ni handike price of salt to go up after Supreme Court dismisses tax cases kwena cira rari igoti-ini wigie gutetia kuongererwo gwa igoti ria cumbe tuthiete make tukite tukiongerera mayai nitwamaria ma uria kurahanaga ira ngatheti-ini tiguo page 8 cia maandamano twakiaria na twaigua matire na hauria marari page 8 turerwo Wilmwangaza Bilake
kiuria kiria tukuranagia that time lucky Senate ni kumuhonokia ria gatatu kana rita riri ni akoinuka Nari kana mbica no mahurirwo na muthuri wake mbica no turona haha mahurirwo mbica na muthuri wake witagwo Murega Vaisho hindi ria athiite kurio ciuria kuria mbere ya bunge ya Senate na umenye Kawira Mwangaza okire na riri na undu wa kwenda kuiguirwo tha muno no rikani uria iguirirwo tha muno twaiguire tha muno nani handare na tha nyingi no riu ni ndireyuria atiriri ria gatatu rita riri egwitetera atia ai ria gatatu kwa miaka iri ndona hau athuri makiuga ati mwaka gutikuruithio elders suspend circumcision. Kikuyu Council of Elders has suspended this year's boys initiation onto next year when they will be transitioning from junior secondary school to secondary school. Kiama ari no jitikie no hali hakiretwo Kikuyu Council of Elders tondu maraiga atiriri tondu gutire bata ya kuruithia mwana na gucoka cokio primary maraiga aruithio agithie grade 8 agithie grade 10 maruithio next year magithie grade ni thiria kurio ndo no ka affect ciana junior mararikiria kira mwaka grade 9 ruko gwa karua arike grade 9 makarua next year todo Thaici tweke. The grade 8 boys would be noting circumcising grade 8 boys would have no meaning as they would still go to grade 9 which is domiciled in primary schools. Yeah, how mesawa. How Magithi high school go magithi senior secondary ri kemakarua hindi yo. Kogo mwaka utotire na grade 9 ni. Grade 9 ni next year. Yeah. Kogo marue next year. I think aune he. Ana ni no nyende go arue litakorua S7 ya utijake akionia ari age. Yeah. Uria atukite mwanake. Hapo naunga mkono pia watairi next year grade 9 na gutoro ogua hau ni sawa ndire na haro na ogua no angoro grade 9 igutwarwo secondary ni magiraruire no tondu acokio primary ri reke marue magithie secondary hau hiyo tuna support hiyo maneno no na muri wa wajege hau page ndamuna mari ja wa kwa residence pages businessman Jimmy Wajege San Maina mena wakiri tuone page 16 tuone bisha tunokwela bisha tuone bisha that is the sun me residence no athikiria uria githugu kiria aratoreka ndina muigwa na mamwikira ni akiuma hau mohoro-ini ndina ndagwa kiuga atiriri this is my first time of riding this not the first time of riding this is not the first time of raiding kana raiding no riding dweru ni waga guteterithia radiko izwa aya toki pejike eno dagiaria ta ndio jire kune numbers kuko hena gona ki ni goko na residence na ni na number no ni ndiregwa ngenda kuhoji na address ni ndiregwa ngenda kuhoji Jimmy Wanjege haya ndigwa ndina wendo ucio tutakuletea hapa tutakuletea ni ndimo ndie ndamuona ndiregwa ngenda kuonana nake ndimurie ciuria igire ithatu ni he interview mwe ndirogera YouTube aririo horo wa SGR na no nyende amitaririe na gikuyu nigetha andu ingi manyite uria mutaratara to sports mahenya makira ma Olympics marathira mweri 11 ni Sunday uri kora marorete guthira umuthi hwaini ri kwina ihenya turatanya tota gwika wega ihenya ria mita 10,000 ria airetu tondu mwiritu ro racindire thahabu iria tucindite ya mbere etagwo Beatrice Chebet ni ukora gitengera umuthi utuku nice ukora gitengera ihenya ria mita 10,000 utuku thaa inya tigiti ndeka ithatu koguo thaa ithatu na thaa inya cia utuku ri tukona ihenya ria mita 10,000 ria airetu na niturehoka muiretu witu gwitwo Beatrice Chebet uria rahotire ihenya ria mita 5,000 ri ni agutikira kaundu ukinyeria riu twina thahabu cigana twina thahabu imwe fedha imwe na bronze ithatu oguo tutire no ne bururi uriku wi mbere biu gwakinya ni mahenya twi hau ha mbere-ini tucinditwo no America nice ni ndona riri timbo yo haha tathie page 31 Paris Olympics 2024 medal table rank bururi uria utongoretie ni America gwakinya ni mahenya ri mahenya tutihuragwo muno America is number 1 ndauga ru Olympics cio the ru mathako mothe number 2 ni China number 3 Australia France number 4 number 5 ni Great Britain number 6 ni South Korea Japan namba 7 Netherlands namba 8 Italy namba 9 namba 10 Germany namba 36
no nä mahenya maingä no ithuä maå ndå marä a maingä macindagira aya mendos rä aya macindaga na indoor games ta basketball icio ma gymnastics å horo wa archery å horo wa mahenya mau mangä no gwakinya nä mahenya nä sawa okay mahenya nä the number 1 in Africa good reke tå rä kä rie hau ngathä ti ä yo na akenya ingä nä matwandä kä ra ndå mä rä ri ciao thoma cigana ona å ngä thiä andu nä ndatåmärwo namba ya mheshimiwa Jimmy Wanjigi niwe nä mheshimiwa nä mũtongoria wa kĩama gĩa Safina thengiũ mũno wakiri Macharia wĩrĩ Muru namba nĩ yakinya nĩ ngwaria na mũtongoria nĩgetha tũkĩmũhe kanya niwe gũthikĩrĩria no ndũmĩirwo ndĩna no nĩ nyuma nayo njĩra kana nĩ ya tutu 0722 karigia na 1 karigia na 1 nĩ wega kũmũhe kanya na kũmũthikĩrĩria onake Zack Maina araturia atiriri Zack Maina araturia MCAs ameru ri kuri undu hi moi tutoi ni morie Nyandarua riria kwari mbara ndiri mwago andu ameru mumenyete Nyandarua hendi gwaturite haro na andu a Nyandarua matiarutirwo wira tondu gwatura kurwagwo reke tumahe rwimbo rwa Kamaru rwa Joseph Kamaru rwitagwo mbara ndiri mwago na rungi rugaga atongoria ni inyui tuge atongoria meru thikiriria rwimbo rwa Kamaru rugaga atongoria ni inyui tuge na ruu rungi mbara ndiri mwago mbara ndiri mwago ona mwameona ni atunineire marigithathi aciari rumiai ndirwo wega biũ tathiĩ kũbueria no tũkoimĩra twatwarĩirwo kware-inĩ cia mahiga ũguo ndwendete nyĩmbo cia mau I'm not an extremist. Okay, let me say I'm not a fundamentalist. Haya ndetwera ucoco Nyakairũ nĩ wamuona wa Nyakairũ atũire kwenda ari okwera thira tumugeithirie coco Monica kana nyina wa Bob Karina ni shabiki munene wa Inoro TV mena family ya the Karinas ni haria Ridgeways Nairobi na Ridgeways ni kwa address ko ni kwa address thenge muno wa Nyakairũ ni wa kuma Njũmbĩ kuria mathio yako ndirahitia Bob Karina ni uyu wa Faida Investment mundu thomithagia maundu magi horo andu ma biashara ni wa etagwo Faida Investment aya mari haha Crawford ni haya mundu mwarimu Njago ni aranjira atiriri imwana cia grade 8 ni imwana nene muno weterera mwaka ungi munene cia taningi kuneneha muno ndio tumegweterera ni kaundu kega mwarimu haya ya mwisho nigetha gutige na guthoma mundu gwitwo wa niga aranjira atiriri tareke tuyuria atiriri let us refresh our memories Joho Raila na Ruto ri mari arata to nio the original founders are ODM That's a good point. Yes. He has a point. So I think it's a friends reunion. Anyita? Muno ndakiona haria okeire. No wanega wakiaria watuhe another dimension. Na nikio njira muda atiriri. Kurwo ndukana treat disagreement na disrespect. Taru tugea kuiguana nawe haha ri ndigakoime gitio nundu ndukanyime gitio nundu oko tutiraiguana guko tutire mwena omwe tikuga ati ni twahitania mucoke mweyeherie hau mutige reunion iyo na Linjiro ni erega gutwerera gitwira ati these are political cousins aratwira atire na nigucokera ugigathie kama una ngui yaku kuhita muthimu titokuhita na ngui yaku ngui yaku ikore mithige na mbwe na joy gutuika ni kwa push has come to shove siko nyitana tondu ciothe ni cousins well wako na thina ginya ngui yaku ngui yaku iko join ngui iria ingi tondu ona mithige no party ya ngui ni family imwe we ni wokurio ukurio we na kiria ci mumba kuhita because these people are political cousins andu aya ni amwe na kwa reunion iyo wire wanigania kawega reunion iyo mucoke muhere mutige reunion Jeroge reke ni ndaria thaingire ni gukongithomithia andu horo wa riri wohoro wa uritu no ri uritu koretwo ukihutia mere itu na ni ata tugika nigetha tuhote kunyihanyihia uritu thengio muno na nie gukorwo na ageni eri tukeri horo wa guthaitira arwaru tukorwo na Father Dr. Onesmus Kamau wa kuma kuria Dodori Community Center niwe director wa St Cecilia Dodori Community Center udomwe na Murage wa Kiere founder wa gikundi gitagwo Ken Cross Foundation muroto wa Jorogeri ni guthaitira arwaru na muno murimu uyu kemiri wa cancer hanini tu yoro athi Dodori no anga itiko turahitũkĩire tũgĩthiĩ thubukia
no gukurigana rero ragerete turageria Naikuru stem hatagwo ati ayo ndogegera bahati iyo ndondori no nginya ogerena na guku either umete na Karau kana umete Njororoko ugithie riu Naikuru Lanet ngwĩcia ndanahetũkĩra no ndimenya kwĩ ndondori itagwo ndondori gwa Kĩongo kwĩ ndondori center na kwĩ ndondori itagwo kwa Lord icio ciothe nĩ ndondori hatirĩ handũ itoĩ ndondori icio ciothe tondũ kwĩ nĩ Njororoko na Karau kũringana na mwena ũrĩa mũndũ angĩũrorera na ndondori nĩ kũndũ kwega nĩguo umwĩre ona fatha ũkomwĩre atĩrĩrĩ andĩka handũ umwĩre atĩrĩrĩ ũmũgeithie atĩrĩrĩ tũmũkumie Yesu Kristo nĩndĩ wendero wa Catholic tũmũkumie Yesu Kristo egũcokia nĩ egũcokia sawa ũcoke ũmwĩre atĩrĩrĩ ũnene wa Yesu ũroka atie na thĩna ũnene wa Yesu ũroka ũguo tu nĩ hete ndini gĩtĩo na wĩtĩkio andũ gĩtĩo ũguo nĩguo ngwĩka no he ũndũ ndũndũri kwĩragwo tene kweragwa ndondori nĩ gwa thĩna no ti thĩna mũno nĩ ona ndondori kĩrĩa ndonire kwanja makĩria hau waingĩrĩra gwa Kĩongo kwa Lord rĩ nĩ heho kũu nĩ kwanja handũ hetagwo ngano kũu nĩ heho ĩthondekagĩrwo ũguo ndondori hakaine na kanjuĩrĩ ona in fact gatakĩrĩ kũraihu kĩrĩa gwĩkĩte nĩ bara gũtarĩ tarĩu ngĩingĩrĩra harĩa hau ndondori hau retagwo ndamera no mahetera mangĩenda kũheta no he barabara ya tĩri ĩtagwo Ithagani ĩthiĩte ĩgatũrĩkia kanjuĩrĩ yothe kanjuĩrĩ gũtirĩ na mĩona ĩmwe ona kilomita